Thutha wa igoti kwathana mathandũkũ ma wĩikia wa kura kuma ceceni 41 mataro, Ũtari ũyũ nĩ ũrĩkĩte na riboti ĩkathagathago, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ riboti ĩno kũbeanwo igoti-inĩ. Not to be part of making that report. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte hĩndĩ ya gĩikaro kĩa igoti mũthenya wa gatano, maubithaya makabeo ibinda rĩa kũthathaũra riboti yao na kũbe agents ma aburanĩri ma gĩturwa gĩa president mweke wa kũbeana mawoni mao megiĩ riboti ĩyo. Nĩ ũndũ wa kũbanyũkia mũtaratara ũyũ, mwandĩkithia wa macira ma igoti itũgĩru ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire mĩbango ĩno augĩte marambire kwĩgayania timu igĩrĩ nĩguo kũbanyũkia mũtaratara ũyũ. In total, we have received 41 ballot boxes, and we opened all of them and got the form that we had wanted from the particular boxes, and the data was recorded. Maugĩte nĩ maronire maũndũ marĩa marabataraga kũmenya mathandũkũ-inĩ maya, na thutha wa kũmabĩtũkĩra marakinyanĩria gĩkĩro gĩa kwandĩkĩrwo riboti. So we will be giving a report in terms of every material that we found inside the boxes that we looked at. We did this process together. We did our observations. We considered your comments, and we're going to make our findings in the report writing, and then the court will rule. It's only the court which will make a decision after considering what we are going to put in the report. Magĩtarĩria maũndũ ma mwanya marĩa marabangaga kũrorwo, mũnini wa mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ itũgĩru Elizabeth Tanui augĩte ũndũ wa mbere nĩ kũrora kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu, kũrora kana bomu 34A irĩ kuo na namba ya ithandũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.